My late dad, reke tũkoigaga ũguo, onake nĩ my late uncle. Mũthuri ũcio nĩ aiyũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai. Mũthuri ũcio nĩ oĩkaine ona itũra ndangĩahĩtĩirie nginya kana. Nĩ oĩkaine wega wake ũrĩa ũtariĩ, na nĩma nĩguo. Na ti wega wa gwĩtua. Ngoro yake nĩ yamũkagĩra andũ mũno, mũno mũno mũno. Ngoro ũkona nĩ yaiyũkia andũ na nĩ yendete andũ, ti gwĩtua. Tondũ ngoro ya kwenda andũ ĩheanagwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkwendaga rĩrĩa arenda ũmũkĩrie mũkĩra ũrĩa. Nĩ harĩ mũndũ ũkwendaga rĩrĩa arenda ũteithio kũrĩ we. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na andũ a gĩthemba kĩu Ngai atũtigithũkanie nao. Arĩ ngoro njariĩ mũno. Na ihinda nĩ rĩakinyire rĩake rĩa gũkĩhurũka tondũ akuire na 97. Na mĩaka 97 rĩ, ndarĩ ngari atatwarithagia e bara. Ona nĩwe wetwarire thibitarĩ na ngari yake arĩ o wiki. Ndekĩraga macicio, ndarĩ magego ma gwĩkĩrwo, arĩaga o irio cia kawaida ta andũ arĩa angĩ. No although he mĩaka ĩyo ĩkinyaga ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga marĩe nyama mũno. Nĩ ahurũkire na ndagĩire andũ, ahurũkire gĩkuũ kĩa Ngai. Ndigũkĩaria maũndũ maingĩ. No rĩrĩa ndathire macakaya, ngĩkinya, na rũgano rũu ngwĩciria no ndĩrũheanĩte. Wathikĩrĩria roho wa kĩrĩro gũtirĩ. Wathikĩrĩria roho wa gũcakaya gũtirĩ. Roho ũrĩa wĩkuo nĩ roho wa Ngai, nĩ presence ya Ngai, na nĩ gũkuo gũkuĩtwo. Warora andũ othe ũkona gũcakaya kũrĩa maracakaya nĩ gũcakaya gwa kũgocithia Ngai, tondũ kwĩ maũndũ mega moimire mũndũ ũyũ thutha. Na atungatĩri no atungatĩri, nĩ ndendire gwĩkwo matharau no mũtungatĩri ũmwe o kũu ũrĩa warĩ in charge, tondũ ũcio ndakĩrĩ wa Theophilus. Na tondũ nĩ twarĩ well connected nake wega, na ti nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, ti atĩ twarĩ ndũgũ tondũ arĩ indo, nĩ mahoya, just only that. Ndakinya mũtungatĩri akĩrwo ĩhĩ, ona he mũtungatĩri ũngĩ wakinya ĩ, na nĩ wa mũciĩ ũyũ. Akiuga ĩhĩ, ihinda rĩa kũhe atungatĩri nĩ rĩthirire, egũcereirwo kũ? Na aroiga ngĩiguaga tondũ ndaramenya nũ, tondũ ndĩ hau thutha wake. Egũcereirwo kũ? Andũ ta acio gatarĩ o mokaga gũthũkia igongona. Na nĩma ndarora ngĩona ona niĩ nĩ njereirwo. He handũ hakinyaga ũkanyiha, ũkerorera maũndũ. Hĩ, ĩhĩ, wĩra ta ũcio tũtikũruta. Gũtinda tũgĩcokia andũ na thutha, tũgĩcokia andũ na thutha. Onakorwo nĩ wa mũciĩ ũyũ rĩ, angĩkĩrĩ kamĩtĩ-inĩ angĩgũkĩte tene na aroiga ngĩiguaga. Ngai witũ nĩ Ngai. O mũtumia wa itũũra o rĩu rĩa Gĩthũngũri, mũgũrũki, mũgũrũki biũ, arĩ ũru, ndaimono thũku, iria ũigua Jesu akiuga ndaimono thũku, na nĩ tũkũmenya type ya ndaimono. Na he mũndũ njĩrire ũguo amaka, nĩ tũkũmenya type ya ndaimono. Nĩgetha tũmenye ndaimono iria idominĩtaga kĩgongona, ndaimono iria idominĩtaga mĩciĩ, na ndaimono cia kĩgongona ũmenye nĩ ũgwati. Tondũ ikoragwo ihonokete. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩrĩa akĩregire, agĩkĩrwo nĩ sawa mũtungatĩri, reke tũkĩiganĩre. Rũciũ nĩ agoka tene tondũ na rũciũ no mũthenya wa macakaya. Mũtumia mũgũrũki agĩũka, E kĩwanja kĩnene kwarĩ Masaka kũndũ kĩwanja kĩnene mũno kũndũ kĩrĩ na kamũgũnda. Agĩũka akĩambĩrĩria kũgia andũ kũu hau mbere ya kĩgongona, akĩgia andũ. Ageria kũnyitwo nĩ nĩ ndaimono itiranyitĩka nĩgetha thengio. Ageria kuohwo, akĩgeria ndaroheka na aroiga mbu kũu guothe. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri akorwo arũgama ahunjie. Mũtumia ũmwe akĩra mũtungatĩri, ici ndaimono ciendaga mahoya, mũtungatĩri cihoere ithiĩ. Mũtungatĩri agĩkĩhoya. Mũtumia akiugĩrĩria ĩ, akiugĩrĩria ĩ, ndũkanende gũconorithio ũtũũro-inĩ waku nĩ ndaimono cia ũgũrũki ta iria ciarutagwo nĩ ariũ a Skeva. Nĩ ndĩmũhe thiri tondũ nĩ mũgũthiĩ gũtungata. Hĩ, akĩhoya akĩrĩkia, ageria kũnyitwo ndaranyitĩkana. Mũthuri o ũmwe hau akiuga atĩrĩrĩ, we bishop, we pastor, nĩ nyonire bishop Gĩthirĩ gũkũ nĩ wa deliverance. Haiya, ngĩrigwo kaĩ andũ harĩ ũrĩa moĩ ũcio nowe ũkũhotana na ndaimono ici. Pastor amba ũikare thĩ wambe ũhe bishop Gĩthirĩ handũ. Na nĩ mũndũ ũroiga handũ haraihu. Andũ makiuga ĩĩ nĩ tũmuonire, nĩ tuonire Theophilus gũkũ. No nĩ ũkumĩtwo handũ. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo twakoretwo twambĩrĩria kanitha, I mean TV. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtiaikarĩte mũno. Hĩ, ũhoro ũcio ũkĩritũhĩra andũ na ũkĩritũhĩra atongoria a kanitha. Ndini nĩ ũgwati, ndini nĩ ũgwati. Ndokire kũgĩrwo harĩa ndaikarĩte, mũtungatĩri akiuga eko mũtungatĩri ũcio tũgĩteithanie. Ngĩmwĩra mũtungatĩri githĩ ndugire ndũkũhe handũ nĩ njereirwo, ndĩrĩ o haha thutha waku na nĩ ngũiganĩrĩte. Akĩnjĩra ũkĩra ũkĩgeithie andũ ĩ, na nĩ ndagĩkũhe ihoya. Ngĩra Ngai nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku, ti nĩ tondũ wa mũtungatĩri ũyũ, na nĩ tondũ wa ũira ũcio andũ menaguo. Njohorera mũtumia ũyũ. Tũroranĩte ngĩmwĩra ũka ũngeithie mamu. Akĩnjĩra haiya ka wĩ gũkũ. Mbara ĩgĩthira. Ngĩmwĩra ĩ nĩ njũkire ngeithia. Ngĩmwĩra oiga thutha wakwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndohoka, nĩ ndohorwo. Ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩ agũrũka rĩngĩ. Ndacokire kũnyua ndawa cia Mathare hĩndĩ ĩngĩ. Ngai nĩ ahonanagia. Ĩ rĩu ningĩ nĩ andũ gũgĩtũngana kuga rĩu tũnengere namba cia thimũ nĩgetha twagĩa thĩna tũkagwĩta. Githĩ mũtikũni rejectĩte? Githĩ mũtikũnjagĩte? Niĩ ndirĩ gũkũ nĩgetha tondũ ndini nĩ ciĩtigagĩra kũhe andũ a kĩroho kũndũ kana pastors kũndũ guothe. Nĩkĩo wonaga ona mũthiĩte mathiko-inĩ atungatĩri mũtikanetigĩre. Ateti nĩ maheagwo ndagĩka nyingĩ, aini nĩ maheagwo ndagĩka nyingĩ, no we wĩ mũtungatĩri wĩragwo wĩke andũ ũguo, ĩka andũ ũguo wĩ hau ũrĩ. Niĩ ndirũgamaga. Ĩka andũ ũguo tu na ũiganĩre mũtungatĩri. Na waria ũkeragwo. Bwana asifiwe sana. Ngai angĩenda kwĩgocithia egocithagia na njĩra cia mĩthemba yothe. Ngai angĩenda kwĩyonania eyonanagia na njĩra cia mĩthemba yothe. Ũguo mũthuri ũcio nĩ arũmĩrĩirwo nĩ maũndũ mega mũno marĩa mamumĩte thutha. Ũkaigua nginya mathiko make mena thayũ wa Ngai, maũndũ make mothe mena thayũ wa Ngai, na mũndũ wothe warũgama woigaga hĩ, ũthingu nĩ ũrĩhaga. Mũndũ ũyũ ararĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ ararĩ mũndũ mwĩhoki Ngai, mũndũ ũyũ ararĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai. Ti ũira ũrĩa wandĩkagwo hau atĩ nĩ arendaga kũhonoka atĩ ndagĩka ya mũico gĩtanda-inĩ, reke makorwo me ma Ngai. Ndũkanamake ona ũngĩgathinĩkanio nĩ mũndũ, ndũkanamake ona ũngĩgekwo matharaũ nĩ mũndũ, kirĩrĩria. Kwĩ maũndũ mekũrũmanĩrĩra nawe. Bwana asifiwe sana. Gũtingĩaga kaũndũ. Ta wĩcirie ũhoro wa mahĩndĩ momũ, tondũ nĩ tũrahutirie ira. Mũndũ ũcio wa Ngai oywo atwarwo gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ, na nĩguo andũ metigĩrĩte kaburi. Nĩ hĩndĩ, okay, rĩu anga matigetigagĩra, no tene kaburi karĩ getigĩre. Ithuĩ ona tweragwo atĩrĩrĩ, atĩ ndũkagere kaburi-inĩ, ndũgakarore na na watua gũkorota rĩ, ũkorote na ngundi ũguo ndũkoinĩkange ciara. Ndiũĩ kana nĩmũkorete maũndũ macio. Rĩu twathiaga twakinya kaburi-inĩ ũkainamĩrĩra. Wamenya harĩa harathikirwo mũndũ, ũkainamĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũkahĩtie ũrore kaburi. Kwanja ũtukũ hakoragwo na guoya biũ. Nĩ andũ matiaguoyohagio na mbĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũndũ ũyũ wa Ngai akĩhokerwo gũkorwo e gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ, akĩhokerwo gũkorwo e hau, akĩruta wĩra ũrĩa ũkũrũmanĩrĩra nake. Na icokia rĩake ndĩrakwĩrire nĩ icokia rĩhonoku rĩa mũndũ wa Ngai. Akĩrũthĩrĩria akĩona ndingĩhota kũmenya kana mahĩndĩ maya nĩ makũriũkio maingĩrio muoyo-inĩ wa tene na tene, kana maya nĩ ma mwaki-inĩ. No tondũ mwene mo ũrĩa ũmbĩte mũndũ na moko make nĩ arekereria mũgambo, niĩ no kũratha ngũratha. Na tondũ nĩ ndaheo rũtha rwa kũratha, Bwana asifiwe sana, akĩrathĩra mahĩndĩ. Ndĩrakwĩrire gĩtuamba-inĩ kĩrĩa ũikĩtio, ruta wĩra ũgocithie Ngai, no ndũkarute wĩra na gĩthũri, ndũkarute wĩra na mwĩtĩo, ndũkarute wĩra na kwĩyona. Rĩrĩa mũkeyona mũrĩ andũ kũrĩ, mũgakorwo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ karaũ, ũgakorwo wĩ mũndũ ũtoretio. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ũguo gĩtuamba-inĩ gĩkĩ kĩna mahĩndĩ mangĩ mabuthu, mangĩ mamũthũkangĩte, mangĩ marĩtwo nĩ hiti ikarema, makarema, tũrema hiti twarĩ o hau. No mũndũ ũyũ akĩhokerwo gĩtuamba kĩu nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Ũguo nĩguo tũraririe hanini mũthenya wa ira. Nĩ ndĩrakũgweteire ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Isaia gũtũmwo kũrĩ Hezekia athiĩ amwĩre Ngai nĩ egũkua. Ndĩrakwĩra rũrĩmĩ rũrĩa rwarĩtie gĩkuũ no ruo rwaririe muoyo. Ngai nĩmĩ citũ cianarĩrio gĩkuũ, no wanaria muoyo igũrũ ritũ. Ndanarĩrio gũthira, no wananjarĩria gũtũũra, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yekĩrĩtwo kũrĩ Isaia ya gĩkuũ, Ngai o ũcio mũmĩkĩri, na nĩ mũkũnjĩra maandĩko macio meha, Ngai o ũcio mũmĩkĩri nĩwe wekĩrire ndũmĩrĩri ya muoyo. Nĩ kũrĩ andũ mena ndũmĩrĩri citũ cia gũthira, nĩ kũrĩ andũ mena cioneki citũ cia tũgĩkua, no tũtikuĩte, tũrĩ o gĩtanda-inĩ tũkĩgarũra, tũkĩra Ngai ti itherũ mĩĩrĩ ĩno nĩ mĩrwaru, mĩĩrĩ ĩno nĩ mĩthahu, no nĩ hagĩe kaũndũ kamwe kega gekũrũmanĩrĩra naniĩ. Nĩ hagĩe kaũndũ kamwe kega gekũrũmanĩrĩra na athuri aya na atumia aya. Moimwo thutha nĩ maũndũ ma gũtũra muoyo. Ndũkahane Jona. Nĩ ira ndĩraheanire harĩa tũrarĩ o hau kanitha-inĩ na andũ tũkĩarangia ndĩramahe ũhoro wa Jona. Ndamera gũtirĩ mũndũ ũngenagia ta Jona nĩ kũng'athĩria Ngai. Bwana asifiwe sana. Jona angenagia mũno, ekĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Ndĩramera ndũthagĩrĩria ngona endaga kuona weight ya Ngai. Ndĩramera nĩ ndĩciragia Jona tarĩ ahunjia arĩa matendaga kũhũthĩra mbeca ciao. Bwana asifiwe sana. Kana ona ahũthĩra ahũthĩra handũ egũcokerio kana egũcokia. Na nĩ amenyaga kũrĩa Nineve gũtirĩ kanyamũ angĩhothithia. Nĩ amenyaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ amenyaga Tarisisi ũingĩ wa andũ nĩ mũingĩ. Ũguo kũu agũtũka ndekwaga 50 yake. Mwathani arogocwo. Agĩthukia Ngai na Ngai ndangĩthukĩka. Agĩkararia Ngai. Na tondũ wa ngwatanĩro ya Ngai na Jona, Jona arĩ mwende nĩ Ngai, hau ũnyite mũno. Tondũ atũmagwo atarĩ mwende. Ona akararia Ngai eka ũrĩa Ngai atarenda. Ngai amũtwarire kĩa hinya akĩendaga na atekwenda. We Jona no nginya ũthiĩ hunjie. Thauti yaku nĩ ĩkũiguo nginya nĩ mũthamaki. Akuirwo na kĩũngũyũ. Gũtarĩ passport etio, gũtarĩ ciringi etio ya fare, ũtiganu wa nda ya kĩũngũyũ na transport ici ingĩ nĩ gũkorwo nĩ kũnyuagwo soda, wĩ ngari-inĩ no ũnyue gacoda na tũmaĩ, kũu ndarĩ kĩndũ anyuaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo nake thikũ ya gatatũ arĩ mũhũtu. Akiumĩra hau one mũhũtu aragũtũka na anointing. Bwana asifiwe sana. Ya thikũ ithatũ iria-inĩ, ya kĩndũ kĩũraganaga, na nĩkĩo Ngai atuire transport. Nĩkĩo Ngai atuire mbathi kana mũgithi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo kũng'athia gwake gũgĩtũma hinya wa Ngai witũ wonekane. Ndinakiuga mũkĩng'athĩrie Ngai, ndĩmwĩraga tũrĩ ũrutani-inĩ, ũguo ndũkae kũni misquote, tondũ andũ nĩ mendaga ũrĩa marenda kũigua na makoragwo marĩ ahonoku, na nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ũhunjie ũrĩa marenda. Meho thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, atĩ andũ magakoragwo makĩenda o kũigua maũndũ marĩa marenda kũigua. Matũ maku mendithie kũigua o kiugo kĩa Ngai. Matũ maku nĩ matige kwendithio matũhũhũ ma kwĩgũtha gĩthũri ma mwĩtĩo. Matũ maku mendithie kũigua o mũgambo wa Ngai, o kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngũkiuga nĩ ngenaga rĩngĩ nĩ ũhoro ũcio wa Jona, kũmenya transport ĩrĩa yamũkinyirie kũrĩa Nineve nĩ ya kĩama kĩa Ngai. Ũguo Ngai arĩ na bata na Jona. Ngai ti gĩthũri ahũthĩrire, ahũthĩrire hinya wake tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ahũthĩrire ũhoti wake tondũ nĩ Ngai. Ona ũmũthĩ ũgũtũraga kwĩra naguo. Ũguo maũndũ marĩa mekũrũmanĩrĩra nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, handa mega. Bwana asifiwe sana. Niĩ ta rĩu ndiĩtaga mwega, niĩ ndĩ njũĩ ndirĩ mwega, I know. Ai, gĩthirĩ wa waithĩra. Hatirĩ wĩra haha. No rũng'athio rũu rwa Jona atwarirwo na hinya Nineve. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai amũrathime. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrenda marũmanĩrĩre nawe? Ta wĩcirie ũhoro wa rũrĩmĩ Rwa mũndũ wa Ngai gwĩkĩrwo gĩkuũ igũrũ rĩaku. Andũ aingĩ nĩ monaga cioneki cia mathĩna na akoragwo arĩ Ngai ũraria, tondũ Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, na Ngai ũndũ aguũrĩtie akoragwo arĩkĩtie wĩra ũcio. Nĩ ũhoe, wĩime na wĩtaũkwo. Ngai ndagũtũmanĩra, agũtũmanĩra nĩ gũkwenda. Ngai ndatũmanagĩra mũndũ atendete. Ngai akanagia mũndũ ũrĩa endete. Ngai atũmanagĩra mũndũ wa ngoro yake. Ta wĩcirie ũhoro wa Daudi. Nĩ maũndũ marĩkũ Daudi mamũrũmĩrĩire? Bwana asifiwe sana. Ũrũthĩrĩrie wone ngoro ĩno ya Ngai. Ũrũthĩrĩrie wone ngoro ĩno ya Ngai. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya wa Ngai no ũgũtware kũndũ, nĩ ũgũgũtwara, ti no niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũndwara kũndũ kũraihu, onawe nĩ ũgũgũtwara kũndũ kũraihu. Na ndũrangwĩraga wĩra ũyũ ti wa macindano, ũyũ ti wĩra wa macindano ũyũ. Hapa hakuna